Etagwo Macokio ma Syria. Yes, amura gutigana gwito nawe. It was on my own volition. Yes, where do I kwa? And I'm telling you, ona kugera kana kure ndukanyona ringi shimi again nake akimurumite tikuruma na ni amwarukite na ndeto kai kumwira ati ona ngicoka ngerecio oho kinando nake ona thi na mukui kuri kumuruma ukuruma undu ndi kwira mundu the truth ande ni ukorire indi meseka atura ne muthoni guku ati ndore na undu munene ongikwo riu ati utuike ati ndore nao makiragwo makigwa tari mahiga maigirirwo kana ati tari gucoka maracokia miaka na thutha kana ta mena majira ng'ong'o riu ndimeraga ngamarikania ona ithu kuri uguo maraigwo hari hingo twaiguaga uguo na ithu twakaga maundu maingi mega kumakira igwo utiakire na social media wasn't very active so oko ni gukena wakenaga physically niwe we urakena tikwirorera social media riu andu aitwa digital na rikwera mwangia marore muno ni nyonire mbica ikiritwo ni uria ni bote ya Stacina ngera cungagira acungira ite-ini muthoni nake muthenya rokira araturuka yamuria thina niki nie ni njokete kurwo ni toro muno utuko ukarigwa atiriri miaka 20 na wambia kurwo ni toro na wewe roka guku no karuta wira na ndungicunga ona kanini tigocunga ona kanini njigua kuiruka ngakome igora eri gwira tuiruke tuthi athe tugakome mtu akarare ororo ni toro niki ni ataru utonete ni utacemanĩtie nake utire ndo mugeni ati ungiuga ri urenda gwika tha ici I'm telling you no rwa neru maragio ni thi uri hana na yumba na maundu na maru mathiete mathukite ndironire mundu ungi guku social media social media ni openite platform wiki by this igihingica andu muno so another and I will call her a woman or braga she's single na mundu single ni mundu ina ciana ndio kore single mother na kore mundu single mother ni single mother na ni mundu single ni mother gwagite ni single mother wa ciana ithatu wanyita yes na akari akauga wega atiriri no ciana icio ciake ri gutire wa ithe nongi mari atatu ro uguo na agacoka stirwa kongerera akauga atiriri maithe mao ri we ni amonaga yes no anyita kogo maithe ma ciana ici thatu mari oho meho na they interact no anyita ono ko ringi mati interactaga na ciana all the time but they interact with the woman nake enda no caguraga no rita riri ndirariria na no turathie nake out kiundu kia muthemba ta ucio riria ndina gathina ri who am I going to call nona na agacoka riu ningi akongerera akauga ati hau no aradiriguire ndigande akiria arauga atiriri maithe ma ciana ici ri othe nao ni married men uregwa ningi riu kuona othe ni married men othe athiete uru akira ndiriga atiriri riu ri ihunjia ciambia kuhunjagio githemba kiu ri ri ni hekurehe thina no riu thina uria ona hakirehaga thina ri hihi ungiikara nake dipa kana angiratarĩirie dipa gitumi gia gukorwo we ati ena ciana ithatu cia maithe different na othe ni mahikanitie ri no maheni maria marume we ni uge tu ngoro yake korogwo iri huthu mundu tu ina ngoro ya kwenda tu ngoro huthu ya kwenda we ugenagia rimwe no gicirira andu ori atu amwariria tu akona tari mundu mwega atiriri tareke ngurie kiuria kihuthu yani we nuru akiro keuria kana mutumia tocio ni mutumia wa kwariria kageihu niro giape uri ugu nani maheni mari arume mahuthagira ri atiriri
tiriri mundu raiga ati ena ciana ithatu cia maithe tofauti na maithe macio ni mahikanitie riu urenda gukiro unjire atiriri aragirio tu aririo akagea ihu ti kwaririo okaga agikwira wa mbere uria agire ka mbere noguo gakeri gacokire gagiuka na ati matiganite na mwaka ati mwaka kana na kaini tari uramuonete na nini ndiramuonete Ndira monete akiaria guku niwe maheni maria tu arume mahuthagira amukora na kana ka mbere eta ore arume mahuthagira maheni haya I don't want this to be used against no you talk no we geta ito riri ni ndona noya ndereti ino na ni ta mundu oi okole ndimui ora mehiukira ri ni ta mundu ramenya na nie ndike mui ndiramuonire guku tunyamu-ini tuka guku gatagati-ini akiongea very very cool yes na kaiga kiaria githungu kiega muno gizeru na akauga uria we she's a single mother wa ciana ithatu na riu ciana ici ithatu ni cia maithe matiganite na maithe matiganite gutiri ithe otari na mucie ungi gwake koguo they are married men all the married men all of them yes so ugwenda kuga ati kumutetera gwenda kumutetera njugi atiriri maybe just maybe mwana wa mbere ri acemanie na mundu tahikanitie niguo na magiuka magikioyana moyana ri atiriri maitha macio gwatuika ni mahikanitie no wa mbere ndauga wa mbere hihi no korwo matahikanitie ni angiraugire uguo tiga kuya maundu maria taugite ni angiraugire uguo ni tuthi atiriri mwana wa mbere ri agire na muthuri wari na family haya agigiuka agiciria we ri ni ona mundu wa gukienda na wa kumunyitirira wendo-ini niguo na magigiikara along the way ri agiuka akiona we ndakuhota gwika atia uhoro uyu wa gukoragwo ati we aronwo riria mundu uri arenda yes akigwa we no ambe eikario ro uguo niguo ari oguku migendere-ini ri ni acemania na wakeri yes nake amwira nie ndikoragwo hana andu ari angi no ni ndi mutumia nie ni ndi mutumia no mutumia wakwa ni tugianite muno nake na ni ngoretwo ngetha handu ngikatia niguo ingienda ingio huruko na tondu kwiragwo wakienda ng'ombe wende kamukwa ri nie oguo ri we na kana gaku ri nigukwenda nie ni ngukwenda na uria twi nake kuria nie ri nie kai gutiri tutiguanaga nake niguo na ni ngwenda ugikiatia undu tungihota guikarania nawe magitwarithanagia matwarananga ri akira uyu akimwira riu ri riu ndugu ino itu igakiuma naki niguo riu ri kotangikinjiarira kanai nigetha nani gaka kangi winako nigetha turiranirie hamwe ona ni ngirera gaka gaku ri ndikae kuigua ndirarera mwana wa mundu ungi mutumia akiro na muthuri uto ni andeithitie na ni anandwarithia wega ri agia kana oyo muthuri akira acoka ona atiriri guko riu twana ni twatuika tuigana ni twiri na hihi kuria gwake akiri okuo ona responsibility cio cia ingiha hihi magiuka matigana ri mutumia ucio tiguo muico wake ati gutuika ati ena twana twiri maithe different ati ni akinya muico no ngikarora atumia icio maita maingi ukoraga kana gakeri na gagatatu ni tukoragwo tutiganite ihinda iraya muno tondu ni akoragwo ambite kuga we uhoro wa wendo ni akinyie muico tondu mother of two kaingi maugaga ni uhoro ni arume no uhoro wa wendo nie ni ndaiganire ndaugire nyambe njethere ciana ciakwa nie ni nithe na niwe na ni nyina no arume no marioka kaundu mahuthagira githweri guku gatagati-ini makamo convince okona acemania na mundu ungi niguo agatatu riu wa gatatu uyu ona ni akumwira ona ni maguthamia na maikare nyumba imwe na maikarania ni tondu uyu ri maita maingi acio ciana cia ona ukoraga ciana ciake ri ni nene uyu ri uroka kumuhe kana ga gatatu niguo magiikara nake agukona kaundu karia ukinjiarire kanai unjiarire maitu tondu nie gwakwa ndina ihe theriri kana gwakwa ndina tuiritu tutheriri unjiarire maitu tu ni wanjiarira maitu ni undu ucio ndigutumite ngoro nikiwonaga gwakwa ndina twana tutano kana ndina twana twiri kana ndina tuiritu tutatu kana ndina tumwana tutatu
nĩ tondũ ndĩrenda ngoragwo rongetha kairĩtu yes ngwenda tũgerie narĩ korwo no tũgĩe kairĩtu ũndue tũgatue maitũ na ndikĩremetwo nĩ gũkĩrera agĩa rĩ onake agakũra rĩu rĩ mahĩtia make nĩ marĩkũ hau mũthoni waigĩte anti-Trufena okagari okagaira nĩmokagena ũyũ nĩmokagena ũyũ atĩrĩrĩ we syllabus yaku nĩ ĩrĩa ya tene thikũ ici ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ syllabus yaku rĩ we nĩ ĩrĩa rĩrĩ rĩrĩa we wa nĩ CPE nĩ CPE ĩrakinya go class 7 nĩ CPE class 7 andũ maumire kũu tene kũu. Let me tell you. Yes. Thaa ici twina njuhiga kari muno. And ladies and girls are not moving with every Tom, Dick and Harry. That is one thing that you are supposed to understand. Especially ni hari class eho ya ahiki makoragwo meho. Who are just not seeing Omothi, they are seeing another 15 or 20 years. Yes. No anyita. Kuma haha. Na kwa they are laying down their strategies. Let me tell you. They are laying down their strategies. Na marakira rege makaiga matikwenda gitango ya kindu gitagwo kuhika. No anyita. Yes. Ti tondu ati ona muno ati ni mahikite makauma ihiko-ini. It's all about the noise. Na maundu maria maraigua na guku nja na tukutuku no anyita then muhiki ucio akaiga for me that's the next uhoro wake hiko ndatigana naguo exactly no anyita na tondu ne good looking ire ne good kei good looking na ne career woman ne sawa ri uraigua ria arauga atiriri ciana ciakwa ni cia maithe matatu na ni nie njagura it is me who make the choices ya riria ngumona ni kuga ati hatire mundu urite kata gatagati ka andu acio hatire urite gutire no mwe wanerwa atiri no agia mwana nanie akauga mwana ti wakwa no anyita na no uraiga atiriri nie ni ndi mabangaga no nguthie nake out no anyita na niri the three of them na ikituika ni ndagia na problem uri it is me now to choose gatagati kao who is going to assist or help yes no anyita twena kirathi ke hore ugiokete nikyo ndakwira syllabus yaku yenyuma kiasi andu marahura nginya ngofu muthuri no anyita yes umukora na karindo guo na gakofia no anyita yes na gakofia di we urenda kwaria muno horo andu wa bypass no bado ni mabatete muno na guku guo iguru andu wa bypass no magiazia na makora ni mundu ni akugia mwana na ingire marima na guku guo rugongo kuria wiguaga andu mathiaga oko ni mikawa ndakwirire kuria wigure ngikwira ko ni mikawa ndihuragwo mareve na guku na ugikwira maundu maingiri na haha rugongo rwi haha ri yes andu maimaga thaa mugwanja kiuga ni nginyo kana thaa thita na nuthu kirabu kiu ndungiona mundu kana mukawa ucio ndungiona mundu na nginya thitima ni ciambiria gwika atia kuhorio andu mokaga deals andu mokaga tumaundu twiho those are the women that we are talking about and meho riu they are there ndungihitha riu they are there na aramba gugucagura akarora hoti waku nginya miaka 15 engiroka akamenya wina ki exactly what are you able to offer and I'm telling you reke nguteithie ngwire ndui riu we hoti wa kurera mwana ungi gwaku ri we moko-ini ma nyina wa ngari na muno ri to moko-ini ma nyina wa ngari na kenjuke hoti wa kugia mwana ungi we riu we kana nie ndita Saimo we moko-ini ma atumia aitu yes tondu niramenya atiriri angikunyita ugite mwana ungi na guku nja possibility ni agukuraga na ukunithia kuguru ni akura ithe tiguo yes ndipakaca ndungicienda ona ndungiciota yes nwanyita ona ndungika atia ndungiciota ni tondu wa riri ona uhoti guo mwenyewe
ndũrĩ hauna yes oti wenyewe ndũrĩ no ũtuĩkire nĩ wagĩa kana na gũkũ na mũini o mwĩre reke ngwĩre icio ngimi agĩra no arĩ gũtemaga wainaga agĩtemaga andũ gũkũ tũrerwara no nĩ wamwĩrire ngimi na ndangĩaria no arĩ gũtemaga ũkamenya hau ũguo nĩarainĩra kĩu kĩbungo nĩ gĩakwa ona kora thiĩ ndĩraigua ndĩrĩ mũhutie no tondũ ndangĩgwĩta tondũ nake no arakĩnjĩtigĩra kĩndo ndangĩaria ndeto icio ũguona rĩu na gũkũ ũguo-rĩ rũgongo rũrĩa nĩ kũrĩa athuri mataũkaga ona nĩ wamwĩraga ũkamwĩra darling there is something I need from you akũria what do you need my dear I just need your time I could have given you all the time what other time do you need no I just wanted you to come out in the house probably there's something that we need to talk there's something ni gwake gwake ndaikaraga thandi bro tiriri no kone ngũkĩaragĩrĩria arĩa maikara kekũyoro na githĩ ndagwĩta gwake ena kanyamũ karĩa gathimaga ibu warĩkia kũrĩa wahũna wega magandũ akaingĩra na hau ũguo agoka nako nawe ũkarora kora raini igĩrĩ ũkarũgama congratulations oh my god oh bless her you're blessing me in my old age Jesus come here darling come here 57 akago diogerio gwa na gũkũ kĩrĩa bypass ko mũndũ ko mũtuithania nĩ gocimeni moi broti icio mũigara kũ gocimeni omonyitete ũguo ũkĩgeria kũmũgũithia kuma thandi bro mũrũĩte mũkauranga nginya mĩrango akwĩrĩte nĩ pregnant of you akwĩrĩte atĩ na surprise arĩa akũrutĩra kanyamũ ta kau anyita kuona matitĩkagĩria moingĩre nyũmba icio augaga niĩ even my baby daddy ndareingĩria nyũmba kũgũrũ gwake nyũmba ĩrĩa njikaraga tũcemanie mĩkawa-inĩ na irabu-inĩ ũrera maũndũ mahandũragwo ta mauti ndaigua we ũrarĩrĩria andũ angĩ wecĩrĩ pasi yaku mwĩ hamwe na wa mũratha randi turuvera maũndũ mategerete gũtegera ĩtagwo GSCC kana ĩtagwo ndũĩ ĩrĩa gĩthũngũ na gũkũ gũthomagwo ithomo cia kũu nĩkuo andũ marĩ we ũrĩ o KCCPE na gũkũ ũthiĩ twoĩ nginya kanyamũ kau kũigua atĩ kararehwo kohetwo wega kanyamũ kau ta kĩheo kĩnene mũno gakaigĩrĩra hau kĩohetwo gĩkĩheo gĩkohonaga taurũ ka hwaiti na wĩna mĩaka 60 yes ũkaigua mũthuri ũcio ma yes ũkaigua oya thimũ hau kũhũra hello Mama Mungai. Yes. Sasa, how are you? Very well. He kaundu kanyita ndona ndikuhota guka. Reke turokanire please. Okay. Okay, daddy. It's okay, daddy. Na mwendo ucio ngi. Etagwo daddy wake. Eni. Akaruta sati agatigwo na vest. Ndio ruta kanyamu kau na guko uguo kugaga ati andu merana yagikohendia. Uruta kanyamu kau getagwo ngi. Kapiti. Ukarutira na guku. Yes. Oigue bare reke korwo iku. Ona tiri akwa. Yo ukoma ndia ndaganie. Kamuno na nige kurite. Uko na wa surprise ka huna. Wewe mwana. Wenyitithagia mahua ũguo. Ĩtherũ ĩna mwana ũngĩ. Nĩ mwana nĩ ndakũrĩte mwana ũngĩ.
ai ningä ririkana by the way niä nä menyaga toniä yani å tå thime ithuothe ona ciangä å monie nä kä kä ratå ma noni å ronia Petan School of Advice.